Akiaria hĩndĩ ya monanio ma indo ngũrani cia ũrĩmi kaunti-inĩ ya Migori, mũgini wa gavana Ndagĩtarĩ Joseph Mahĩmbĩrie orĩtie arĩmi kũnyitanĩra na gwĩkĩrĩra kĩyo harĩ ũrĩmi wa indo ngũrani, kuona ĩyo noyo ndawa ya kũhũrana na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Ndagĩtarĩ Mahĩmbĩrie nĩ erĩire arĩmi aya atĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩharĩirie kũmahe maĩ na ningĩ gũteithia ategi a thamaki na neti na indo iria ibataranagia harĩ ũtegi wa thamaki. Of these two sections are the people from Nyatike, because you have the lake, you have the water that need to be made use by the county government. Area ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Minister wa ũrĩmi kaunti ĩno Ndagĩtarĩ Fred Kayaga, akiuga arĩmi nĩ mabatie kũgunĩka na monanio maya, kuona gĩkĩ nĩ ta gĩthomo kĩa ũrĩmi na arĩmi nĩ mabatie kuoya ũndũ ũyũ na ũritũ, ona ningĩ oria arĩmi kũhanda mboco kuona nĩcio itahũthagĩra kahinda kanene ingĩgakũra. Get the knowledge, go and use that knowledge at home, and our children, ourselves, everybody will get food. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Alex Mũrĩithi.